Nyumba ya mĩcemanio ya Bomas igemetio na rangi wa icungwa mũcemanio wa atongoria macia mũkithie na mbere ũrĩa ũtabanĩtio nĩguo gũkindĩra kĩoneki kĩa Raila Odinga gĩa gũtuĩka president wa gatano. The National Governing Council resolves to propose to the National Delegates Convention the Right Honorable Raila Odinga as the ODM party nominee for president under the Azimio la Umoja coalition or coalition party. Makĩiguithaniria na mũgambo ũmwe gũkarũgamia mũtongoria wa kĩama kĩao arĩ ta mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa president kĩthurano-inĩ twerekeire. Kanjoya ũrũgamĩrĩri wa kĩama yugĩte ituĩte itua rĩrĩ thutha wa mendekithia marĩa makoretwo makĩiguithanirio mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio matũũra-inĩ. Tusichukulie nyepesi. Kama una mapenzi hata machache kiasi gani ya taifa lako, kama una hope ya taifa lako, kama unataka taifa yenye mwelekeo, taifa ambayo itaheshimika, then you must come out kwa njia yoyote to ensure you campaign, you fight and stand with Raila Odinga. Kiama kia ODM kĩrĩa rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kiugĩte nĩ kĩbarĩirie kũnyita ciama ingĩ mbaru nĩguo gwĩkĩra binya ngwatanĩro ĩno. I think without a doubt the presidency of Raila Odinga was inevitable and it is coming to pass. Raila ogĩte nĩ akariũkia mendekithia ma BBI amu marongoreirio kũgacĩrithia thirikari cia matũũra. This country needs another revolution. The first liberation brought the national independence. The second liberation gave us a new democratic constitution. The third and final liberation is economic liberation of our country. And this is what we want to spearhead. Kiama kia ODM kĩbĩtũkĩtie atĩ rita rĩrĩ gĩgatabania ithurano cia wamũrani na njĩra ĩngĩ tiga ithurano ta ũrĩa gĩkoretwo gĩgĩciĩtabania bau kabere. Thutha wa Kanjoya ũrũgamĩrĩri wa kiama kia ODM kwamũra Raila Odinga arĩ ta mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022 rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ mũcemanio ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ wa anyiti itemi nao moerere ikinya rĩu rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩcikaro-inĩ cia Bomas, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.